your Equity card, star 247 hash, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Travis, help! Over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Dance all lovers. Me let me tell you that you But hotter I than don't the rest. say. Me have it bad because you do it to me best. Right. You don't know me, need you more than Right. this. Looking never perfect, nothing more, nothing less. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩanĩra, gũkenanĩra na gũcokeria Ngai ngatho. Niĩ Mwangi wa Maina ndĩ haha gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Krismasi ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga. Merry Merry Christmas. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho mĩhang'o ya gũkinyanĩria mambura gũkinya gacũmbĩrĩ akenya magĩthogorana indo na kuoha thabarĩ icagi-inĩ oho 40 kũrekererio na angĩ 25 metereire kũrekererio njera-inĩ itiganĩte marũrũ ma ng'aragu no marakĩrĩria Isiolo aikari makĩũria kũririkanwo na aciari nĩ morĩtio kwaranĩria na ciana ciao cia airĩtu nĩguo kũmathara kumana na ũgwati wa kuoha nda. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka wa 2022 na rĩrĩ tũratara mathaa nĩguo gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria mohoro maitũ President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie aciari na areri a ciana bũrũri-inĩ akiuga wĩra wa ũreri wa ciana nĩguo ũtũmaga bũrũri ũgĩe na rũciũ. Oho nĩ eranĩire wĩrutanĩri wa thirikari harĩ kũnyitanĩra na aciari nĩguo gũtigĩra ciana kumana nĩguo kũgitĩra ciana kumana na ndawa cia kũrebia na gũcihe gĩthomo. Akiari arĩ Eldoret mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana iria itarĩ na aciari, President oho nĩ atũgĩrĩtie ene mĩciĩ ĩrĩa yoyaga ciana ta ici handũ ha gũcirekereria ciũrũre matũũra-inĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas marathiĩ na mbere kũnyita thing'a. President William Ruto na First Lady Rachel Ruto manyitanĩire na mĩciĩ 54 ya ciana iria itarĩ aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa marĩanĩire na ciana icio na arũgamĩrĩri a mĩciĩ ĩyo. President arĩ mambura-inĩ macio nĩ atũgĩrĩtie wĩra wa ũreri ũrĩa ũkoragwo ciande-inĩ cia aciari na areri. I tell all parents in Kenya, the job you are doing as you look after your children and the children of our society, our community and nation is a noble responsibility. And I want to say we appreciate as government what the parents are doing to look after our children so that our nation can have a future. Tusichoke tukitenda mema. Do not be weary in doing good, because in due time you will get your reward if you do not give up. Kwa hivyo najua wakati mwingine pengine mambo sio rahisi, nataka kuwatia moyo kusema kwamba msife moyo, maana Mungu ataendelea kuwashika mkono, na sisi pia tukikuwa hapa, tukikuwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto, tutaendelea kuwashika mkono. President oho nĩ atugĩrĩtie andũ arĩa marũgamagĩrĩra mĩciĩ ĩyo yoyaga ciana iria itarĩ aciari, akiuga tiga nĩo ciana icio ingĩũrũraga mĩkĩra-inĩ ya barabara na mataũni-inĩ. I must thank all the men and women with a big heart to be able to look after children of other people, children that would otherwise be orphans. You have given them a home, you have become their parents. I must say, you are doing that which is godly. Ile kazi ambayo mnafanya ni kazi ambayo Yesu Kristo akiwa duniani aliweza kufanya. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 36 na kuendelea, nasema kwamba niliona wale ambao walikuwa na njaa na niliweza kuwapatia kitu, na niliona wale ambao hawakuwa na makao nikaweza kuwapatia mahali ambao wanakaa. Gukiri uguo, thirikari nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na aciari, areri na ene mĩciĩ ĩno gũtigĩrĩra rũciũ rwa ciana na rwa bũrũri nĩ rwega. We will do the best we can to work with parents so that we can provide the best possible education, the best possible opportunities, the best possible environment, ensure that we protect our children from drugs, protect our children from abuse of substances, protect our children from bad influence, and secure our future. Bũrũri-inĩ ciana gatagatĩ ka 40,000 na 45,000 ikoragwo mĩciĩ-inĩ 830 ya ciana iria itarĩ aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mihango ya ũkui na wendia wa mihango ya ũgũri na wendia wa irio thoko-inĩ itiganĩte ĩrĩ gacũmbĩrĩ, andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩharĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Mathaa manini mokĩte na kuo barabara-inĩ imwe kũrĩ na mũhatĩkano, arĩa mateng'agĩra ndagĩka ya mũthia gũkinya icagi-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinya kuo mbere ya mambura. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Mihango nĩ mĩingĩ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ mĩena ya icagi-inĩ cia Naivasha, Nakuru na mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri, Akenya makĩhĩka gũkinya mbere ya mũthenya ũyũ mũnene. Gũkũ mũhatĩkano wa ngari ũkĩoneka barabara-inĩ, aingĩ nao marĩ ndũnyũ-inĩ itiganĩte magĩthogora indo iria marebanga gũkaruga na kũrĩanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. Na thĩna mũingĩ mũno andũ maragerera nĩ tondũ irio nĩ ciũkĩte bei ya igũrũ mũno, andũ makaremwo nĩ kũgũra irio, na kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩu tondũ mbura nĩ ĩraurire gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda mũndũ angĩhota kuoya, koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno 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 ihinda rĩrĩ nĩ tondũ kũgũra irio ci igũrũ, maũndũ mothe me igũrũ, koguo kwĩna challenges nyingĩ mũno ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Ona meharĩrĩria maya magĩkwo kanitha-inĩ kũrĩa metereire gũtabania magongona ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia na mararanja, angĩ matirĩ na wa gwĩka o tiga gweterera mumina nja nĩguo magaĩrwo kĩnini kĩrĩa mangĩona gĩa kũrĩa. Tũrathiĩ mawondi-inĩ maitũ mothe tũkĩoyaga andũ ta Joseph ũrĩa mahinyĩrĩkĩire, tũkamahe thigũkũ onao makene, andũ arĩa angĩ magĩkena. Kuma ũrĩa mũnini nginya mũnene, Gavana wa Kiambu akĩgwatia mũtĩ wa Christmas na kũhũthĩra obithaa a kaunti akĩheana irio kũrĩ arĩa matangĩhota gũkũngũĩra kumana na mathĩna ngũrani. Nĩ gavana ũrĩa Christmas wega muoera Ngai atũre agacĩire na thiĩ mĩaka ĩrĩ tegũtarĩka. Ĩĩ kũrĩka wega mũno nake ndamũwicĩra na bamĩrĩ yake yothe ndamawicĩra onao Merry Christmas and Happy New Year. Tukenete mũno tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie na rĩu nĩ tuona mũgate wa thikũ 2 tukera Mwathani amũige wega na amuongerere nyingĩ. Cukuru mimi nimeitwa thigũkũ nĩ njetetwo kũndũ na ndona kũndũ kũu nĩ kũraihu mũno, nĩkĩo ndĩracaria ibarũa ndona mbia nĩ ngũthiĩ kũrĩa thigũkũ kũu ndĩretetwo na nĩ kũraihu mũno nĩ Naikuru. Ndĩreciria ona ndona gũkũ ĩ no ngũrĩa gũkũ. Matũũra-inĩ nakuo atongoria ta ma MCA, ahunjia na andũ a wendi mwega makĩgayana irio na arĩa akũrũ na arĩa marabatara gũteithio nĩguo kũgemia mũthenya ũyũ na gĩkeno na thayũ. Nĩ tondũ wa kũmenya nĩ metereirwo nĩ nditi ya Januari ya cukuru, koguo kwĩna ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa matũra, na rĩu nĩkĩo ũrona andũ matirahota kũmĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ kwĩna ũritũ wa mũtũrĩre, indo ciothe ci igũrũ, mũtũrĩre wĩ igũrũ, no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia ũguo kũroira mbura nĩgetha mũtũrĩre ũhote gũcoka na thĩ. Mothe maya maratabanio nĩguo kũrehe ũgemu wa mambura ma thigũkũ na gũtiriha mwaka na rĩtana rĩa thayũ, wendo na ũrũmwe rĩgĩikio kũrĩ mũndũ wothe kuona thigũkũ ĩno nĩ ya mwanya kũririkana gũciarwo kwa mũhonokia. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya iciarĩro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrarĩ na gĩkeno na ndũhio wodi-inĩ ya atumia arĩa maraheo ciana thibitarĩ-inĩ wa maraheo ciana thibitarĩ-inĩ wa PGH Nyĩrĩ thutha wao kumĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa maramakuĩire iheo ĩrĩ njĩra ya kũmaririkana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Na nao akũrũ a mwena wa Mwĩga o kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ mararĩ na ndĩa ya mwanya ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa Purity Foundation igongona-inĩ rĩa kũhinga mwaka. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa PGH kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gĩkeno gĩtheri wodi-inĩ cia atumia arĩa maraheo twana na arwaru makĩamũkĩra iheo materĩgĩrĩire kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atumia. Gĩkundi kĩa atumia aya gĩtongoretio nĩ MCA Mwamũre Agnes Wanjikũ nĩo macereire atumia aya makuĩirwo kĩondo kĩa iheo cia ciana gũkũ makĩrĩanĩra ĩrĩ njĩra ya gũkũngũĩra mambura ma Christmas hamwe. Nyonire wega njuke thibitarĩ wa Nyeri County Referral nigetha tũnyitanĩre na atumia arĩa maciarĩte twana mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmĩte njigue ngĩenda kũnyitanĩra nao nigetha tũshare keki yakwa ya birthday, na mũno mũno ndĩmamenyithie atĩ ta kaunti ya Nyeri twĩna mũbango wa gũkorwo tũgĩthiĩ door to door tũnyitanĩire na rũhonge rwa Ministry of Health na Department ya Health ya county nigetha tũmasensitize ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, tondũ nĩ tũrakorwo na thĩna mũnene mũno mwena wa mĩrimũ ya non-communicable diseases. Nĩ tũrutaga wĩra nginya mahinda mau ma holiday, na nĩ tũkenagĩra kahinda ta gaka rĩrĩa twaririkanwo toguo Madam Agnes yatũririkana nĩguo tũ celebrate together a time of Christmas na to appreciate ũrĩa Mwathani atwĩkĩire ta institution. Nĩ tũramathaitha mũno metĩkĩre kuongithia ciana ciao tondũ irio iria iteithagia mwana mũno e mũnini nĩ iria rĩa nyondo, koguo metĩkĩre kuongithia ciana na njĩra nene mũno na nĩguo ciana ciao ituĩke healthy. Onao hĩndĩ ĩrĩa marongithia ciana nĩ tũramathaitha mũno makorwo makĩrĩa wega, makorwo makĩrĩa nutritious diet, na nĩguo makorwo makĩgĩa na hinya wa gũkorwo makĩongithia ciana iria rĩkorwo rĩkiuma wega. Nakuo mwena wa Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni o kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, gĩkundi kĩa Purity Foundation nĩ kĩrugĩire andũ akũrũ irio ĩrĩ njĩra ya kũmahe thigũkũ ya Christmas. Kuma 2011 rĩ tutũrĩte tũcelebrataga end of year party kana Christmas party na andũ akũrũ, koguo ũyũ nĩ mwaka wa ngiri wa, wa, nĩ mwaka wa 12 tũgĩcelebrate na andũ akũrũ. Tũcelebrataga na gũcemania, tũkaruga, makarĩa, tũkaina nao, tũgakenanĩra na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ tũkinyĩtie tũcemanagia o mwaka o mwaka. Akũrũ arĩa meyumĩrĩtie ndĩa-inĩ ĩno nĩ makĩria 100, aingĩ ao makiuga nĩ makenetio nĩ igongona rĩrĩ kuona nĩ rĩmarutĩte mĩciĩ-inĩ gũka gũkenanĩra na arata ao materĩgaine. Tũikaraga o manyũmba-inĩ na rĩngĩ maita maingĩ nĩ gũkoma tondũ ndũrakĩhota wĩra na Nĩ tũkenaga nĩ Wanjikũ tondũ atũgomithania rĩ, rĩu ngongoria, hĩ ũrĩ o kuo we, ĩ nawe ũrĩ, nake akanjũria, ĩ ũrĩ o kuo, ĩ ũrĩ ona hinya. Tũrania ũguo rĩ, tũgatheka. Aingĩ rĩu nĩ tũrakenanĩra mũno haha tondũ atumia aingĩ tũkũranĩire nao gũkũ mũiga, na nĩ twakĩona noguo nĩ tũkũigua, na gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩonanĩra ta haha. Rĩu ta haha tũcemanĩtio nĩ wa Ona gũkĩrĩ ũũ, amwe ao marauga matiroragwo nĩ andũ ao ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Akenya handũ marũma makĩhinyĩrĩrio kũririkana akũrũ matũũra-inĩ ona rĩrĩa gũtarĩ na mambura. Moka kĩndũ 130, nĩ njũĩ no mangĩoka aingĩ, no nĩ ũndũ wa rĩera rĩ, but anyway, we thank God arĩa tuuma nao gũti mũndũ tarĩte, gũti mũndũ tanahũna. Na no nyende kuga ati ti kaũndũ kahũthũ mũndũ mũkũrũ gũka atĩ oka kũheo irio nĩ mũndũ atoĩ kana mũndũ ũtarĩ wao. Nĩ kuonania atĩ ciana nĩ citiganagĩria andũ ao akũrũ, cigatiganĩria aciari. Rĩu ũngĩona mũndũ mũkũrũ agĩũka mambura-inĩ maya ma thigũkũ rĩ, nĩ kuonania atĩ mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ ararigwo akarĩa rĩ rĩngĩ, tondũ ciana nĩ ciatuĩkire busy, ũcio nĩ athire thigũkũ na kũrĩa na kũrĩa kũngĩ, kana moka rĩ, moka magatiga kaburugo, ciana igatiga kaburugo, cikena maitũ maitũ nĩ ndarehe kanyamũ karĩa ũkũrĩa thigũkũ ĩ, no magakua iria nyingĩ, magakua waru, magakua mbembe, magatiga mũciari wake. Airĩtu atandatũ na maikara mataũni maya manene, kũrĩ ũrikana Nairobi na Nyuki Naikuru, na rĩu rĩ, anake nao nĩ mathire kũndũ kũngĩ, angĩ nao makĩũragwo nĩ njohi, o makĩũragwo nĩ njohi. Magũka matiũkaga, magũka wĩigua gwĩka atĩa na mawe ndirĩ kĩndũ. I'm broke, I have nothing. Nĩ tũkwenda ngĩaria ũguo ndĩraria ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ twaimirwo mbeca cia andũ akũrũ. Tũgũthaitha president, na nĩ tũmũkirĩire tondũ nĩ mũgeni wĩra-inĩ, no ti mũgeni mũno tondũ gũtirĩ ũndũ atoĩ ũrĩa ũthiaga. Atũririkane andũ acio akũrũ o toguo Wanjikũ aratũririkana, agoka agatũhe gathigũkũ tũkarĩanĩra, agatũhe irio cia kũrĩa, no ndũkuona rũciũ ndagũtũ, no tũgĩetereire mbeca cia andũ akũrũ. Hamwe na ũguo nĩ mahetwo irio cia gũkua ta mĩtu na mĩcere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Rĩrĩ Akenya marĩ mĩhango-inĩ ya kũinũka icagi-inĩ gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas na endwa ao kaunti-inĩ ya Narok, agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na anja wa bũrũri no mathiĩte na mbere gũkenerera ũthaka wa bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ ũguo, andũ arĩa mehokaga agendi aya nĩguo kũmenderia indo itiganĩte marauga kĩmera gĩkĩ gũtirĩ na agendi aingĩ ũkĩringithania na mambura ma hau kabere, na koguo biacara ciao irĩ thĩ. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, agendi no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia kuo nĩguo magĩe na ihinda rĩa kũhurũka ona gwĩkenia. Ũthaka wa mĩtambũrũko ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Narok, nyamũ mĩthemba ĩtiganĩte cia gĩthaka, ũhoreru wa rĩera ona maũndũ megiĩ ũndũire arĩ o mamwe ma maũndũ marĩa magucĩrĩirie agendi aya. It very much. The climate is very nice. It's very cold back home. Our country is called Iceland, so it's very cold there. It's around -10 degrees. So it's very, very, very refreshing to get the warmth here. We will be Amwe a arĩa twaranĩirie nao na arĩa nĩ rita rĩa mbere gũcera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magathĩrĩirie ũgitĩri ũrĩa makoretwo makĩheo ona wendo mũnene makoretwo makĩonio ihinda-inĩ rĩrĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. And Kenya especially, everybody has been so welcoming. The people are so nice. They're so welcoming, and I feel so welcomed, and I've enjoyed it very much. And so much nice things and interesting things to see here. Just talking about in the phone, in the car, we said it's totally safe to be here as a tourist. We haven't been, it's not, no, it's totally safe. So we will say that to all of our friends back home. It's very safe. Ona kũrĩ o ũguo, ahũri biacara arĩa mehokaga agendi aya na kũmenderia indo marauga gũtirĩ na agendi aingĩ makĩringithania na mĩaka ya nahau kabere, noguo biacara yao ĩrĩ thĩ. Penye tulikuwa tunafanya kazi, tourists walikuwa wanakuja tunauzia makofia, lakini saa hizi kazi iko chini, hata hatuendi nyumbani, tuko hapa tukingojea. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Andũ akũrũ matanyihĩire 50 kuma Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Akũrũ aya arĩa mahetwo irio na gũcoka gũthũgĩrio ciondo na mĩhuko matũgĩtwo nĩ Nadia na Karo Muthama arĩa mateithagia andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Erĩ acio nĩ mahinyĩrĩirie arĩa marĩ na ũhoti maririkane arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, rĩrĩa akũrũ acio nao macoketie ngatho nĩ ũtugi ũcio. Ni program tunakuaga nayo with my sister in the US. It's not a funded thing. It's money from our pockets. Ni pesa kutoka mifuko yetu. Na we call ourselves, me and my sister, like you can see on the banner over there, put a smile on someone. Yani tufurahishe watu wenye wajiwezi. Leo nimeona maajabu kwa sababu tumeletewa chakula, unga, kila mtu amepata mbili mbili, sukari, chumvi, mafuta, na nashukuru sana. Na tena nasema mimi nikirudi nyumbani nitabea mwenzangu, najua atoki kwa kitanda, tampea kamoja. Na wametupatia chakula chochote kile kinakuliwa na mtu. Sikukuu tutakula kama watu walikuwa tayari kwa sikukuu. Tunashukuru Mungu na tunasema asante sana. Mungu na wabariki, atubariki pia sisi. Sasa tuna furaha sana sisi. Na nina maombea mawe maendelee hivyo hivyo. Sasa na furaha sana. Niko na furaha sana kwa hawa. Ohwo 40 kuma njera-inĩ cia Chuka GK, Kathwana, Embu na Meru nĩ marekereirio mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ ici. Ohwo angĩ 25 nao metereire mũtaratara wao wa kũrekererio ũrĩkĩrĩre ta ũrĩa Alex Mũrĩithi aratarĩria. Kumana na mũhatĩkano wa ohwo ũrĩa ũkoretwo kuo njera-inĩ, ohwo 40 nĩ marekereirio kuma njera-inĩ cia Chuka, Kathwana, Embu na Meru nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wao. Kwa hii exercise ya decongestion tumeachilia 65, lakini kwa wakati huu tumeachilia 40 hapa, lakini kuna wengine Meru na Embu pia signal sitatumwa ndio waachiliwe. Mũcirithania Ruth Gitare wa igoti rĩa Chuka oritie oho arĩa marĩkĩtie kũrekererio matĩe watho kuona magarara watho ma gũcoka o kuo. Sisi tunatarajia hamtarudi hapa tena, si ndio? Si muende muwe wananchi wema, na mu spread hiyo gospel ya kuambia watu waachane na makosa. Oho aya nĩ matarĩrie mũtũrĩre wao njĩra-inĩ makiuga ti mũhũthũ no makauga nĩ njĩra njega ya gũcenjia mĩtugo ya mũndũ. Maisha imekuwa ngumu hapa kabisa, hata mahali ya kulala ni shida. Blanketi moja mnatumia watu kama watatu. Nimebadilika, nashukuru Mungu kwa sababu nimebadilika, si ule kama ule wenye walikuanga wa kwanza. Sasa ni mtu kiumbe kipya sasa. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Umbutu Ambassadors augĩte nĩ ekwĩrutĩra kũigĩra oho aya biacara akĩgeria gũcokia mĩtũrĩre yao na ningĩ mũingĩ ũkĩũrio kũmetĩkĩra kuona nĩ matuĩkĩte andũ ega. Mahinda kwa mahinda mũingĩ wa matũra ũragio wĩtĩkĩre kũmaiyũkia na gũteithĩrĩria mũtaratara-inĩ wa kũmagarũra matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka matũra-inĩ. We are requesting the community that once the inmates are released, it's very, very important that we endeavor to enhance community integration, hope and peace, and we live as one people. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Kumana na riboti ĩyo ya Alex Mũrĩithi tũkwamba gwĩkĩria o hanini nĩ tũgũcokereria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Niĩ ndĩrenda gũkwendithĩrĩria kĩrĩthimathi njega, Christmas ĩna maũndũ mega, wandandũku ĩna wendo, ĩna ũgima wa mwĩrĩ, na Christmas ĩtahana Christmas iria ingĩ ciothe. Ĩno ĩgũkorwo ĩ Christmas ĩna ngũrani. I wish you a Merry Christmas. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. This December. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Feliz Navidad. Rutinagwo guo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, ici nicio ndĩraigua ndagima mareta kamata mbuzi, kamata shopping voucher. Ĩni, iti icio ndagima maraugire macokerie investors ao ngatho na Christmas. Wagũra mburoti o yothe kwa ndagima nĩcio ũraheo. Ĩni, na wona waigĩra ciringi 50,000 ũkaheo shopping voucher. Wona waigĩra ciringi 100,000 ũkaheo shopping voucher uteno na mbũri me. Namba ciao cia thimũ 0740 348 341. Na nĩkĩo ndagima. Nĩ kuga na gwĩka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩtũtũgĩrie Ngai riri wake ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe. Jesu agĩciarwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, ithuothe tũkĩiganana, Mwathani agocwo. Thabatũ ĩno ya tarĩki 25 wa Dithemba mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumũka tũgĩcũgia gakenge. Mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe kana thoni-inĩ gũkĩgĩa na ngemi na kana ga kahĩĩ gakĩrĩra. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Fevered Ministries Kamuru. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ wa kahinda ka mathaa 70. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pwani Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Kĩhiko gĩoka kĩrĩa mwaheo gĩtuĩkaga part of matrimonial property wende kana ndwende tondũ nĩguo watho ugĩte na nĩ mwacaina certificate. Mũrona atĩa? Pesa kana bahasa? Pesa kana bahasa? Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET nĩ ĩtetetie ikinya rĩa komishoni ya kwandĩka arutani wĩra rĩa kwagarara arutani arĩa marĩ ikĩro-inĩ cia C1 nginyagia C4 hĩndĩ ya kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Akelo Misoni, atongoria a KUPPET marenda TSC yanĩrĩre mĩeke ya mawĩra werũ nĩguo kũhaicia ngathĩ arutani arĩa maikarĩte gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Atongoria a ngwatanĩro ya arutani a thukuru cia cekondarĩ rungu rwa KUPPET nĩ maumũrũkĩte gũtetia komishoni ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũhe arutani wĩra kũrũmĩrĩra itangatho rĩa kũũria arutani arĩa matarĩ wĩra maihũrie mĩeke ya mawĩra. Gatagatĩ ka mĩeke 36,000 mĩeke 35,550 ĩthukĩirwo arutani a junior secondary, thukuru cia mũthingi arutani 5,000 nayo mĩeke 450 ĩgathukĩrwo arutani a thukuru cia secondary. Ngwatanĩro ya KUPPET yugĩte arutani ikĩro-inĩ cia C1, C2, C3 na C4 matirĩ mahaicio ngathĩ kwa makĩria ya mĩaka 10 na TSC nĩ ĩregete gũtea ũiguithanio wa kwambatĩria arutani aya ikĩro hĩndĩ ya wandĩkani. Hili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion ambayo yanatarajiwa kufanyika mwisho wa mwaka huu. Going by what we have seen in the advert, there's a lot of disappointment to the extent that there's a lot of anxiety. This calls for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert. Our teachers have languished in one job group for over 17 years, and that one can be found from our teachers, and if you find this information, they will be able to get that information from our teachers direct. Arutani arĩa mekũhaicio ngathĩ nĩ arĩa maumĩte kaunti-inĩ irĩgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ na kũritũhia mũrutĩre wa wĩra wa arutani. Ngwatanĩro ya KUPPET ĩrenda arutani othe ngathĩ-inĩ cia C1 nginya C4 mambatĩrio ikĩro gũtarĩ gũthutũkania. We have seen instances where C3 positions have not been advertised, especially for other regions. They have only advertised for ASAL regions, and in that way we think the other teachers in regions that are not ASAL are being discriminated. Secondly, diploma teachers have been forgotten for a long time. Those diploma teachers, we really feel that this advert should have caught up with them so that we get a good number. We have very few slots that have been given. Atongoria aya morĩtie TSC kwanĩrĩra werũ mĩeke ya mawĩra nĩguo makuruhanie arutani arĩa matahetwo mweke. Ngwatanĩro ĩno yugĩte aya gwĩtia mũgomo wa arutani akorwo makaya mao matigũthikĩrĩrio. And we are demanding, this is now a demand, that that advert be removed forthwith and be replaced with an advert that is replacing the C3, the C4 and the C2, and particularly the diploma teachers. We expect a revision of this advert so that we see an inclusion of those grades which include those who have suffered serious historical injustice in terms of promotion. Commission ya TSC ĩtanyĩte kwandĩka wĩra arutani erũ 36,000 Januari ya mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aciari oro hamwe na mũingĩ marĩ na gĩbarũa kĩritũ gĩa kwarĩra mĩario na ciana cia thĩ wa mĩaka 19 nĩguo kũmonithia ũgwati wa ũrĩa ũngiumana na kuonana kĩmwĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kumana na wongerereku wa ciana gũkorwo ikĩoha nda makĩria mambura-inĩ ma mathigũkũ rĩrĩa magĩa na mweke wa kũingĩra ikeno-inĩ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na airĩtu aya arĩa mokĩte kũheo motaro ona ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Aya no amwe a airĩtu arĩa makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kwĩrira ona magatũngio kĩnyararo thutha wao kuoha nda na kũgĩa ciana marĩ o thukuru. Maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe nda mũnini ũguo ĩ nĩ ta ũkorwo mũciĩ mũtirehota, nĩ ũrageria gwethera ciana cianyu iria nini, ũgakora wĩna mathĩna ũngĩgeria atĩ kwĩyethera na kũu nja. Andũ makĩnjarĩrĩria ũru, amwe makaria, yani makauga atĩ nĩ ndĩreyũrũragia na kũu na nja, no mũndũ hakwa ndingiuga nĩ kwenda endaga kũgĩa nda, nĩ gwĩkora mũndũ ũkoraga. Keragwo karĩa kagĩire mwana ge kanini, and then nginya andũ amwe makauga atĩ ndangĩenderea na thukuru, amwe nao makaugaga acio ĩyo bamĩrĩ ndĩngĩthiĩ na mbere, but ngwenda kũma encourage werwo ũndũ tiga kũmathikĩrĩria. Mũtũrĩre ũyũ marauga nĩ mũritũ kuona makĩgĩa ciana ici matiakuũkĩirwo wega kĩmeciria, mũrigo ũrĩa marauga ũtigaga aciari ao maritũhĩirwo ona makĩria. Iratũ ciakwa nyingĩ nĩ ciarengekire tondũ nĩ ndeciragia ingĩteithia mamu witũ, acio angĩ nĩ matikinyaga nginya form 1, makinyaga 7 6 hau ũguo. Rĩu nĩ ndeciragia atĩ ingĩomora mũciĩ witũ, no hagĩthiĩ ngĩgĩa nda, hatiarĩ na ũndũ ũngĩ. Tondũ ũragĩkora rĩngĩ ona mwana ũyũ aciarithĩtio nĩ mũndũ wa bamĩrĩ, rĩngĩ ũgakora nĩ mamae kana nĩ ithe mũciarithĩtie, waingĩra mũciĩ ta ũcio ona ũgakora nĩ thĩna mũnene mũno makĩria. Macio nĩ mathĩna. Ũndũ wa ciana cia thĩ wa mĩaka 19 kuoha nda nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ kũhinyĩrĩrio kuoya itemi rĩa kwaria cararũkũ na ciana ici rĩrĩa ihingĩte thukuru nĩguo igethemana na maũndũ marĩa mangĩmaikia mũtego-inĩ ũyũ. Nĩ irabatara gũteithio kĩmeciria tondũ nĩ andũ matamacuĩte, matikũrĩte meciria wega, nĩ andũ mataramenya jukumu, matiũĩ nginya kũ make decision, gwĩka uamuzi, koguo marabatara gũteithio mũno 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 ũhoro-inĩ wa meciria na ũigĩrĩrĩki. Society ĩna wĩra mũnene mũno wa na itemi nene mũno rĩa kũnyita gũteithĩrĩria ciana ici ũhoro wa kũmenya majukumu mao. Ngĩra tũirĩtu tũtũ tũnini magerie gũthikĩrĩria ũrĩa aciari ao maramera na ũrĩa anake arĩa maramarĩria atĩ makawĩra atĩ ũngĩgĩa nda yakwa niĩ no ngwamũkĩre atĩ ngũige wega. Aca mũndũ ndagetĩkĩre to ũguo ĩkoragwo ĩ maheni. Ta niĩ hakwa niĩ boy ũrĩa twendanĩte nake anjĩraga tu ũrĩa kũnjiga maica mega, no mũndũ endagwo hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake no wauma makoya ng'ano. Ũgagĩkora nĩ thĩna mũnene mũno wĩkuo, no ũkona kaba ũkĩgeria harĩa ũngĩhota ũhutie ũtũũro wa mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ, ũmonie mena kwĩna mwĩhoko. Arĩa marĩ na ciana iria igĩte ciana na iria ciohete nda marahinyĩrĩrio mamanyitĩrĩre na kũmahe mwĩhoko handũ ha kũmathinĩkania, na nĩguo na thutha-inĩ makahota gũthiĩ na mbere na gũkinyĩra iroto ciao na kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ atũgĩrĩtie augĩte arĩ na mwĩhoko mwaka mwerũ wa 2023 nĩ ũgũkorwo na mogarũrũku na kĩguni kũrĩ mũingĩ ũkĩringithania na mwaka ũyũ ũrathira. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya Christmas, Wetangula nĩ atũgĩrĩtie Akenya nĩ kũiga thayũ hĩndĩ ya ithurano, akiuga ona ng'aragu yahinyĩrĩria mũingĩ mwaka ũkĩte, bunge na rũhonge rwa wathani nĩ ikũnyitanĩra kwagĩrithia mĩikarĩre ya Akenya na kũgũithia thogora wa indo cia mahũthĩro. But as a country, we must look forward to a better tomorrow. 2023 is around the corner, a year when the new government starts its full engagement with the reconstruction of the republic after the 10 years that we have gone through. The economy has challenges, education has challenges, farming has challenges. Many, many areas have challenges, and I want to urge our legislators, particularly the Houses of Parliament, in the Senate, in the National Assembly, to rise to the occasion, be patriotic, be bipartisan in their approach, and legislate on issues that help the ordinary Kenyan in improving their lives. Matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ nĩ morĩtio kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ magĩtwara athii mĩena ngũrani ya bũrũri hĩndĩ ĩno ya mambura. Atongoria a ndini ya gĩithĩramu mwena wa Garissa nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa mũthigiti mwena wa Salman. Hamwe na ũguo nĩ mendekithĩtie etĩkia a Kristo thigũkũ njega. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Tunaambia waumini wetu hapa hapa Garissa, katika msikiti zote za Garissa, tunaambia hawa hii Sasa tumeingia kwa msimu wa festive season, mwisho wa mwaka. Kawaida kila mwaka watu hao wanasherehekea, Wakristo wanasherehekea, Waislamu pia wako na masherehe zao pia. So tunaambia watu wote wa Garissa kudumisha amani, mambo za madriver kuendesha magari polepole ili tupunguze mambo ya ajali mingi. Hivyo ndio mahubiri wote hapa Garissa wanahubiri waumini. Tuadhimishe siku hii muhimu ya kusali sala ya Jumaa na pia tufungue kirasmi msikiti hii yetu ya hapa Garissa. Mliambiwa msikiti jina yake. Hii msikiti sio zile msikiti zingine zilikuwa mbele yake. Hii ni modern mosque, imewekwa kila kitu, Salman Al-Farsi Mosque, na hata mkiangalia mtaweza kudhibitisha kwamba kile tunasema ni ukweli. Msikiti ni msikiti modern kabisa. Na riu nĩ twarĩkĩrĩria mwaka wa 2022 ngoya ibinda rĩrĩ gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Krismasi iyũirwo nĩ irathimo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. No wĩthondekere ũtũũro waku wa thutha na wa njiarwa ciaku na kwĩgũrĩra property thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thĩinĩ wa mĩgũnda o yothe ya Optiven ũmũthĩ. Pata ploti chap chap na Optiven na wĩgwatĩre thayũ wa meciria, mũikarĩre mũhoreru na gĩkeno kĩa ngoro. Anjia thabarĩ ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ciringi 149 na tũkũhe 3000 shillings cashback ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũndũrũme ũrĩa waikirio ngono thutha wa kũnyamaria mũtumia wake kĩmwĩrĩ na thutha ũcio agĩtumania ciĩga ciake cia thiri na super glue nĩ akundĩkĩtio kĩoho kĩa mĩaka 50 njera-inĩ. James Kifo Mũriũki wa ũkũrũ wa mĩaka 30 akundĩkĩtwo kĩoho gĩkĩ nĩ igoti rĩa Chuka thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kwananga mũtumia wake arĩ na itanya rĩa kũmũraga. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Njera-inĩ ya Chuka Kathano James Kifo Mũriũki araugĩra ũhoro amwe a ohwo arĩa makoretwo magĩikarania nao kuma rĩrĩa aikirio ngono tarĩki 21 mweri wa 5 mwaka wa 2020. Ohwo 40 mararekererio kuma njera-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo. Amwe ao makoretwo magĩtungata kĩoho nĩ ũndũ wa mahĩtia manini na amwe makiria kũrĩkia itĩna rĩa kĩoho kĩao. No kũrĩ James Kifo Mũriũki egũkorwo agĩta njera ĩno mũciĩ kwa mĩaka 50 yũkĩte thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Chuka Njoki Kahara kũmũnyita na mahĩtia ma kũnyamaria mũtumia wake kĩmwĩrĩ. Mĩaka 2 mĩthiru James Kifo Mũriũki ahenereirie mũtumia wake macemania rũĩ-inĩ rwa Kathita mwena wa Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũtukũ gatagatĩ. Makinya rũĩ-inĩ rwa Kathita Kifo amwĩrire arute nguo na umbũre arũme arĩa eciragĩria nĩ marĩ na ndũgũ cia kĩwendo arĩ wĩra-inĩ Nairobi. Mũndũrũme ũyũ acokire kũmũhuhĩrĩria biribiri na cumbĩ ciĩga-inĩ ciake cia thiri na gũcoka gũtumania na super glue hamwe na matũ na kanua. Maya mothe mekĩkire mwana wao akĩonaga na kĩrĩro gĩake nĩkĩo kĩagucĩrĩirie andũ arĩa mamũhonokirie na kũmũteng'eria thibitarĩ. Kifo anyitĩirwo kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa athiĩte gũcaria ũikaro kwa mũndũ mũgo ũrĩa wamũtaraga ũrĩa ekwĩhitha, ĩndĩ guoko kwa watho nĩ kũraihu na gũkĩmũikia ngono. Cira wake ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Chuka kũrĩa aranyitirwo na mahĩtia ma thitango 4 iria athitangĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ĩyo ya Mwangi wa Maina nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nyitanĩri waku na kuona tũtigarĩtie mathaa manini tu nĩguo gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Ngakwendithĩria we na bamĩrĩ yaku yothe mambura mega ma Christmas maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na thayũ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Royal Media Services tũrakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno. Raha Premium Baking Flour. Ava nĩvo. Ava nĩvo tũrĩ. Quality is our middle name. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Christmas ĩno Lesedi Developers marenda wĩgĩre kĩheo takariganĩrwo nĩkĩo maragwĩtĩra Broti Prime cia 40 by 80 Mũthara hakuhĩ Thika taũni na cia kilomita 1 tu kuma Mũthara Primary School na ũrenderio na ciringi 750. Ĩno nĩ Christmas offer. Ta imagine broti ya 40 by 80 Mũthara na ciringi 750 ĩ Christmas offer. O broti ĩna ready title deed no gũtransfer. Warĩha ũkaneo title deed yaku na thikũ 7. Site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit SMS kiugo Mũthara kũrĩ 23934. O rĩngĩ tũma kiugo Mũthara kũrĩ 23934. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo nĩ ofa ĩno ya Christmas. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki a wiki. Shabiki Jackpot Mbao. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Jumamothi ya tarĩki 24 mweri ũyũ Maxland Hotel kũrĩa Juja City Mall nĩ makũharĩirie mũgithi mwaki mwaki. Nĩ ũgacanjamũrwo nĩ aini ngũthi ta Evans Di Matthew, Magua Kioi na Shiko Babe. Kibs Kibathi nĩ agakorwo kuo nake DJ Charo agũtukanĩrie rwĩmbo. Gũkũ kanyuanji na nyama choma ciagĩrĩte ikarĩkia. Kũingĩra mwago-inĩ ũyũ no cuba 2 tu cia njohi. Ndũkanatĩre Maxland Christmas Eve. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Kĩheo kĩrĩa wanengerire mũndũ mũgĩtua gũtigana gĩkoragwo gĩ kĩheo gĩake. Gũtirĩ hĩndĩ gĩgatarwo ta kĩndũ ta indo cia kĩhiko. Kuma hĩndĩ ĩyo mwacaina certificate nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe. Indo iria ciambĩrĩria hau ona kĩrĩ kĩheo ona kĩgwetwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũirĩtu witũ kĩambagĩrĩria gũtarwo as a matrimonial property from that point henceforth. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence no ũgũre eka 5 no ũgũre eka 10 nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Gwitũ andũ othe nĩ makoragwo manjetereire no ndikoragwo ũigĩrĩrĩki wa mũndũ. Nowe ũmũthĩ nĩ wanegenia. Nĩndaigua wega mũno. Watũma njigue ta we wĩ witũ. No tũcemanagie nawe. Njĩtagwo Mira. Ĩ we madam? Mũirĩtu, ngari nĩ yake wĩigĩte bara gatagatĩ. We mĩeherie. Eterera. Wĩmenyerere. Nona nĩ ũrĩa boyfriend yake na nĩkĩo niĩ njĩtĩkĩrĩte Aca. nginya beti niĩ ndikoragwo ndĩ mũkĩgu.